Hatirĩ ũndũ ta nganja gũkũ nĩ kwa Moses Kanyira TV na ngehoka ũtukũ waku uma oro mwega. Rĩu kĩnyitanĩre na niĩ nĩgetha tũng'etie marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩgetha tũkĩmenye bũrũri ũrĩa ũgĩikarĩte na ngathiĩ na mbere na gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanagĩra na Moses Kanyira TV nĩ ũndũ wa kũng'etia marĩa mamotetwo rangi na ningĩ tabarĩra citũ iria tũkũrehagĩra. Ngagĩkwĩra tiga nĩwe maũndũ tũtingĩkinyĩte haha tũkinyĩte. Koguo nĩ ngatho ciakwa nyingĩ ma na Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na ona gwĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩikarania na ithuĩ amu gũkũ kwa Moses Kanyira TV tita gũkũ kumagwo gũkũ nĩ maũndũ mothe ndeto igĩkunũka rĩrĩa ciakunũka na ithuĩ tũkoragwo tũgĩkunũkania nacio na ũguo twĩkaga ũguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ twagũtungatĩra na njĩra ĩrĩa njithĩranu. Gũkĩrĩ ũguo rĩu reke twambĩrĩrie kũng'etia marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ na rĩu ngathĩti ĩrĩa yahota gũkorwo ĩgĩtũkinyĩra nĩ ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ĩyo noyo tũgũkorwo tũkĩrung'a na njĩra ya thĩinĩ makĩria. Ngathĩti ĩyo ĩrauga all out war rĩu nĩ ikinyĩte handũ ikerwo nĩ ciarega mĩtheko nĩ ũteti wa bũrũri ũyũ wa gũkũ bũrũri-inĩ gũthiĩ na mbere kwambatĩria ndambi ciaguo thutha wa rĩu mĩena yerĩ rĩu kuonekana rĩu nĩ yakũnjanĩra cati igĩicoka kũrũa gĩũteti na nĩguo ngathĩti ĩno ĩragĩkiuga ĩkandĩka headline na kĩramu kĩa rangi mũtungu. Kĩramu kĩu gĩgacoka gĩkaigĩrĩrwo karatathi-inĩ ka white all out war. Rĩu ũguo nĩ kuga atĩ mbara nĩ njorotane, mbara nĩ ta nĩ ya ũteti nĩ ndangathe, mbara ya gũikania ciugo cia gĩũteti, mbara ya kũgeria kũgariũrana gĩũteti rĩu nĩ ndangathe. Ambunge arĩa makoragwo mwena wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, ambunge makĩria ma 100 rĩu nĩo maragĩkĩonekana haha magĩ mũthe kũrĩa mararĩ mũthenya wa ira na mararĩ na gĩikaro maretĩtie na marera rĩu mwena ũrĩa ũnyitaga mũndũ gwĩtwo Raila Odinga mbaru na mwena ũrĩa rĩu ũkoretwo ũkĩhũra irebe nĩ ũndũ wa kambĩini ya BBI kũmera igeria rĩao rĩrĩa maraugĩte nĩ makweheria kana nĩ magũtwara mũtaratara wa kweheria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri rĩu nĩ mamerĩte bring it on. Ũguo nĩ kuga geriai kũrehe mũtaratara ũcio thĩinĩ wa mbunge tũũtengemanie. Igũrũ rĩa ũguo ambunge aya nĩ mathiĩte na mbere na gũkĩaria maũndũ mwanya mwanya marĩa rĩu ngũmamotora rangi twaingĩra ngathĩti ĩno ya The Standard. Aya nao nĩ ambunge arĩa makoragwo marĩ mwena wa Raila Odinga arĩa maraugĩte nĩ magũtwara kana maugĩte nĩ magũtwara mũtaratara wa watho thĩinĩ wa mbunge wa kweheria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto makiuga nĩ akoretwo agĩka maũndũ maragarara watho wa bũrũri ũyũ. Tũkĩamba gũtigana na icio cia ũteti tũingĩre ndeto ĩngĩ ya kĩeha. Family cries for the help to bury body of son held over 18 million Kenya shillings. Rĩu family ĩmwe ĩrĩ na kĩeha kĩnene mũno thutha wa kũremwo nĩ gũthika mwana wao ũrĩa rĩu mbeca cia kũiga mwĩrĩ ũcio rĩu nĩ ithiĩte na mbere na kuongerereka na igakinya ciringi mirioni 18. Ndeto ĩno ĩthiĩte na mbere kũhutia family ĩrĩa ĩracemanĩtie mũthenya wa ira kwa mũndũ ũgwĩtwo Stephen kana maracemanĩtie kanitha-inĩ wa St Stephen kũrĩa Gatuĩkĩra Ndenderũ Kiambu County. Andũ aya arĩa mararĩ na kĩeha kĩnene maracakaya gĩkuũ gĩa ka mwana kao gagwĩtwo Brian Kimani Njoroge karĩa gakuire rĩu kwa ihinda ihĩtũku na rĩu gatirĩ gakorwo gagĩthikwo nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũrĩha mbeca cia kũrĩa kamwana gaka karigitagĩrwo. Ndeto makĩria ĩkauga atĩ aciari aya Mary Ann Wanjikũ na Stephen Njoroge rĩu marĩ arĩa marĩ na ciana ingĩ ithatũ marĩ na ruo rũingĩ mũno thutha wa kwaga mbeca cia kũrĩhĩra mbeca icio nĩgetha maheo manengerwo mwĩrĩ wa mwana wao. Brian akuire mweri-inĩ wa February mweri 29. Rĩu thutha wa gũkorwo kana mwaka-inĩ ũyũ thutha wa gũkorwo nĩ aragianĩte na mũrimũ wa leukemia ĩrĩa yamũtindĩkire mũno kinya ndagĩka ya mũico agĩkorwo agĩkua. No arĩkia gũkua na thengia ya gũkorwo nĩ magiĩkire na mbeca, aciari mambĩrĩirie thabarĩ ĩngĩ rĩrĩa mwana wao warĩ kũrĩa thibitarĩ ya Gertrude ĩrĩa ĩrĩ gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nyairobi harĩa mwena wa Muthaiga kũrĩa mwana ũcio acokire agĩkua. Ndeto ĩgagĩthiĩ na mbere na kũritũha thutha wa gũkorwo atĩ rĩu mbiru ĩyo ĩambatĩrĩte ĩgagĩkinya mirioni 18, na gũgagĩtuĩka atĩ mbere ĩyo nĩ mambĩte makarĩha ciringi mirioni 4 no matigana kũneo mwĩrĩ. Ndeto ĩyo ĩgathiĩ na mbere rĩu na gũkĩrehera bamĩrĩ ĩno kĩgagayo na gũgĩkiuga atĩ rĩu nĩ marenda makorwo magĩteithĩrĩrio nĩgetha makorwo makĩona mwana wao nĩ mamũhurukia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũkiuma rĩu peji-inĩ ĩyo ya kerĩ tũkaingĩra peji ya gatatũ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ĩno ĩragĩkiuga atĩ Tabitha fights to keep empire as Keroche hit with 9 billion tax bill. Rĩu kũragĩtuĩka mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũthondeki wa njohi ya Keroche nĩwe Tabitha Karanja. Arĩ thĩna-inĩ mũnene mũno wa kũgeria kwĩrigicũra kĩrĩa kĩratuĩka nĩ igoti rĩrĩa aretio nĩ rũhonge rwa ũrogoti wa igoti gũkũ bũrũri-inĩ KRA kĩmanja gĩa ciringi birioni 9.1. Kũragĩtuĩka mũtumia ũyũ ũrĩa ũkoretwo akĩonekana arĩ raini ya mbere na gũkorwo arĩ ũmwe wa arĩa manakorwo magĩtwarithia na njĩra ndaya kambuni ĩrĩa nĩ kambuni yake ya Keroche. Rĩu kũragĩtuĩka atĩ ndeto ĩyo ya kũrĩha igoti rĩu nĩ ĩcũngĩrĩirie akorwo hihi aya gũkorwo agĩcingimania mĩrango ya biacara ĩyo thutha wa gũkorwo arĩ kuo kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 20 akĩruta wĩra ũyũ. Ndeto makĩria kauga KRA rĩu ĩrakiuga ĩgũkorwo ĩkĩoya ciringi birioni 9.1 iria ikoretwo kambuni ĩyo ya Keroche ĩtakũrĩha, na gũgagĩtuĩka rĩu nĩ kumana na KRA gũtuĩka nĩ ĩrahotire cira ũrĩa ĩrakoretwo ĩkĩenda gwĩtia Keroche mbeca icio iria kũratuĩka nĩ igoti rĩa kuma mwaka wa 2015 na mwaka wa 2017. No nake mũndũ ũgwĩtwo Karanja arauga rĩu nĩ egũthiĩ igoti-inĩ rĩa High Court gũkorwo akĩregana na ũndũ ũcio kana agĩcokia cira riko kũrĩa arauga atĩ kana ndeto ĩno ĩronekana atĩ rĩu ngucanio yahota gũthiĩ ona kuoya mwerekera ũngĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Tabitha nĩ arokĩrĩra KRA nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩkĩrũgĩrĩra maũndũ na kuga nĩyo yahotana, ũndũ ũrĩa rĩu ũronekana atĩ kũringana na Karanja ũndũ ũguo kũringana nake ndaiganĩrĩte nĩ ũndũ ũcio. Keroche Brewery kana kambuni ĩyo ya Keroche rĩu ĩraregana na maũndũ macio kũ igoti-inĩ rĩa High Court, na kwahotekeka nĩwe gũthiĩ kinya igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko, nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Keroche arauga. Rĩu nake arakiuga atĩ harĩ bata ũndũ wĩgiĩ media na mũingĩ kũmenya atĩ KRA na Keroche rĩu nĩ merĩtwo makorwo makĩrwo maiguithanie harĩ tribunal angĩkorwo matikũiguana kana rũhonge rwathondeketwo makorwo makĩaranĩria no maga kũiguana ndeto ĩyo ĩthiĩ igoti-inĩ. Harĩ mateta macio matatũ marĩa kambuni ĩyo ya Keroche ĩrauga nĩ atĩ nĩ megemainie na gũthondeka njohi ya Vienna Ice Vodka. Keroche ĩrauga atĩ njohi ĩno nĩ ĩmwe ya njohi iria ĩkoretwo ĩgĩthondeka, na makauga atĩ no nĩ ĩkoretwo ĩgĩtukanio na maĩ kana ĩkadailitwo na maĩ, na rĩu gũgĩkiuga atĩ rĩu igoti rĩu rĩrĩa rĩrarĩhio igoti rĩrarĩhio kambuni ĩno na nĩ ĩtukanĩtie njohi ĩyo na maĩ ĩkamĩdilute nĩ igoti inene makĩria ũrĩa gũtagĩrĩire. Na magakiuga atĩ kambuni ĩyo kauga itua rĩa gũkorwo nĩ marahũra njohi ĩyo yao ya Vienna igoti rĩa igũrũ rĩu nĩ gũkĩonania atĩ Nĩ ta gũkĩonania nĩ ta maĩ marahũra igoti nene makĩria, na ũgĩtuĩka maĩ maya mahota gũgĩkorwo angĩkorwo nĩguo kũrĩ, nĩ ta kũhũra igoti maĩ kana kũhũra mũndũ igoti rĩa wendia wa maĩ, na rĩahota gũgĩkorwo maĩ macio nĩmo marĩ goro mũno thĩinĩ wa thĩ angĩkorwo ũguo nĩguo kũrĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno rĩu page ya o page, tũgĩcoka rĩu page mwena ũrĩa ũngĩ, page ya kerĩ ĩrauga atĩ coronavirus spread to 11 African state. Rĩu mũrimũ wa coronavirus kana virus ya corona nĩcio ire COVID-19 rĩu nĩ itheremete mabũrũri 11 ma Afrika. Gwagĩtuĩka atĩ mũrimũ ĩno ũthiĩte wĩthegete na ũkaingĩra mabũrũri-inĩ ma Afrika thutha wa rĩu bũrũri wa Democratic Republic of Congo, DRC, gũkĩanĩrĩra mũndũ ũmwe rĩu arĩ na mũrimũ ũcio wa COVID-19 na maranĩrĩire mũthenya wa kerĩ. Rĩu ũhoro ũyũ ũthiĩte na mbere na gũkiuga atĩ mabũrũri marĩa mahutĩtio nĩ coronavirus kana COVID-19 gĩtaro kĩa Afrika nĩ mabũrũri 11. Mabũrũri marĩa mangĩ maratuĩka mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ thĩinĩ wa gĩtaro gĩkĩ nĩ hamwe na Algeria, Burkina Faso, Cameroon, hamwe na bũrũri ũcio ndakwĩra wa DR Congo, Egypt nĩyo Misiri, Morocco, Nigeria, Senegal, South Africa, Togo na Tunisia. Kũragĩtuĩka nyingĩ cia kana kũrĩa kuonekanĩte andũ arĩa mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩ andũ arĩa marakorwo mathiĩte mabũrũri-inĩ ma na nja magakorwo magĩcoka mũciĩ, kana nĩ andũ arĩa mathiĩte na kũu nja magĩcoka mũciĩ makonekana nĩo mokĩte na virus icio kana maraingĩra nacio mabũrũri-inĩ macio. Ona gũtuĩka namba ya arĩa mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ti nene, rĩu kũragĩtuĩka atĩ maũndũ maya nĩ macũngĩrĩirie thirikari ikorwo irĩ mateti gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ ndũnatherema gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Rĩu tũthiĩte na mbere na tũkĩingĩra page ya gatandatũ ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Rĩu ngirobu kana gũkũnjanĩra kwa ngundi rĩu nĩ kwambĩrĩirie kuonekana gĩũteti gatagatĩ ka arĩa makoragwo makĩnyita mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ William Ruto, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga, mũtongoria wa ODM. Gũgagĩkĩrĩkana rĩu maũndũ rĩu marĩa mathiĩte na mbere nĩ maũndũ maronekana atĩ ũteti wa bũrũri ũyũ ũthiĩte na mbere kũrĩrĩmbũka ta mwaki wa nyeki, kana ũkagwatio na imundĩ ũgacoka ũkarĩrĩmbũka o kũrĩrĩmbũka. Ũũ nĩ thutha wa mbunge na maseneta arĩa makoragwo mwena wa ODM kana rungu rwa Raila Odinga kwĩra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ehere wabici-inĩ kana athenge wabici-inĩ, akiuga nĩ ahũthĩrĩte wabici ũru na nĩ ahutanĩtie na maũndũ megiĩ ungumania. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na kuga rĩu nĩ marenda kũharĩria mũtaratara wa watho wa kũmũikia nja. No na tũrĩ o hau na wambunge arĩa makoragwo mwena wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto marauga, "We are ready for snap election," say MPs in Ruto camp. Kũragĩtuĩka mbunge arĩa makoragwo mwena wa Ruto rĩu marauga igeria rĩa ODM rĩa kuga atĩ nao makorwo makĩ-impeach kana makĩeheria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri rĩtingĩhotekeka, na makerwo okorwo nĩ marona ta rĩngĩhotekeka matware mũtaratara ũcio o narua nĩgetha maũtengemanie thĩ. Ambunge acio arĩa nĩ makĩria ma 100 na maracemanĩtie mũthenya wa ira nĩ maraugire ona tiga oro ũguo, ona tigai kuga ũhoro wa kuga no mweherie mũndũ ũgwĩtwo Ruto, maraugire nĩ meharĩrĩirie gwĩtio gĩthurano kĩa hinahi kana gĩa snap election, na marauga ona gĩthurano kĩu kĩngĩkwo no makorwo makĩrũnda mwena wa Raila o mathaa ma rũcinĩ. Ambunge aya marauga mũtongoria wa ODM Raila Odinga agereire gacĩra ka waru kana gacĩra ka mabebe-inĩ kana gacĩra ga thara-inĩ kana gacĩra ka magenda mbĩa akĩenda gũka gũthigitha mũndũ ũgwĩtwo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩgetha athenge gĩturwa-inĩ kĩu, na gĩturwa kĩu athenga magayane mahinya na President Uhuru Kenyatta oe gĩtĩ kĩa Ruto. Ambunge aya nĩ maugĩte thirikari ĩno ya Jubilee nĩ gũthurwo yathurirwo hatarĩ kũgerera njĩra ya magenda mbĩa, na ũguo Raila Odinga ndakorirwo arĩ gĩthurano-inĩ, na ũguo makauga, "Tuko tayari kwa uchaguzi, tuko tayari serikali ivunjwe na twende kwa debe." Ũguo nĩguo maraugire, marauga mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga matikũmwĩtĩkĩria ona atĩ oke athigithe mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na abũgũgie kĩama kĩa Jubilee. Tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ĩngĩ pĩnji ya 10, rĩu ngucanio gatagatĩ ka TSC na kĩama kĩa arutani kĩa KNUT ndĩgũthiraga yatĩra. Nao nĩ thutha wa KNUT gũthiĩ na mbere na kuga ministry ya gĩthomo nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩramata TSC, kana TSC yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩruta wĩra rungu rwa ministry ya gĩthomo, makiuga mahinya ma TSC kamĩtĩ ĩno ya kwandĩka arutani nĩ makĩrũku mũno na nĩ mathiaga makeoera makoya mahinya makĩrĩku marĩa matagĩrĩire gũkorwo namo. Tũrĩ o ngathĩti ĩno page ya 10 haha thĩ nĩ tũrana ngathĩti ĩgagĩkĩandĩka, ngathĩti ĩno ĩkandĩka atĩ "Don't shake hands, Magoha direct schools in virus alert". Rĩu minister wa gĩthomo nĩwe George Magoha rĩu nĩ arĩtie arutani, arutwo na andũ arĩa marutaga wĩra mathukuru-inĩ macio makorwo magĩthema kũgeithania makĩria na moko o rĩrĩ ihinda rĩa kĩng'ũki gĩa coronavirus kana COVID-19 gĩthiĩte na mbere na gũkorwo gĩgĩthemanwo nakĩo. Ũndũ ũyũ ũkĩte o rĩrĩ kanjũ ya magavana maraugire atĩ no kaũntĩ 23 23 ciĩbangĩte nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩũka ma gĩthagathago ma kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19. Tũgĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩngĩ ya page 12, kana ngathĩti na page ya 12 ĩratwĩra atĩ MCA probe 2.4 million shillings US trip by Sonko kin. Kũragĩtuĩka MCA a gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi rĩu nĩ mambĩrĩirie ũtuĩria wa kĩrĩa kĩragĩtuĩka atĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ yarĩhire marĩhi ma gũthiĩ na nja kũrĩ ũmwe wa andũ a nyũmba ya Mike Sonko. Kamĩtĩ ĩyo ĩrĩa ĩraruta wĩra hamwe ĩrauga atĩ ciringi mirioni 2.4 nĩ ciahũthĩrirwo gũkorwo igĩteithĩria mũtumia wa Sonko, Primrose Mbuvi, na mũirĩtu wake Saumu Agnes Mbuvi mathiĩ icera bũrũri-inĩ wa Amerika mwaka wa 2018. Nĩ maugĩte nĩ magũkorwo magĩtuirie ndeto ĩyo nĩgetha matacũkia makorwo magĩkwo on o kamino o kamino. Rĩu tũkĩrora ngathĩti ĩno nĩ mbica ya gĩtuania Gavana Mike Mbuvi Sonko marĩ na mũtumia wake Primrose Mbuvi, na mwena ũyũ ũngĩ nĩ mũirĩtu wao wĩtagwo Saumu Mbuvi, Saumu Mbuvi. Rĩu kuma hau tũragĩthiĩ na mbere na kũrĩkĩria ngathĩti ĩno ĩrĩa nĩyo ngathĩti twang'etie mũthenya wa ũmũthĩ, ngathĩti ĩno ya The Standard, page ya mũico ĩragĩkiuga atĩ rĩu minister wa mathako Barothi Amina Mohammad nĩerĩte FKF ĩkue mũrigo wayo wa ciringi 1,000,009 cia thirĩ. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na kũmondora na kũmotora ndeto ĩno, ĩragĩkiuga minister Amina Mohammad rĩu nĩ erĩte kĩama kĩa mũbira wa magũrũ bũrũri-inĩ Kenya Federation Football Kenya Federation, FKF, ĩkorwo ĩgĩkua mũrigo wa kũrĩa ciringi 109,000,000 iria makoretwo kana mathĩtwo marĩhe ũrĩa warĩ kũci wa gũkũ bũrũri-inĩ, kana kũci ũrĩa wabundithagia Harambee Stars kana wathomithagia Harambee Stars, nĩwe Adel Amloche. Ndeto ĩno yũkĩte thutha wa kĩama kĩa mũbira wa magũrũ thĩinĩ wa thĩ, nĩkĩo FIFA, kũhe FKF kinya mũthenya wa ira makorwo marĩhĩte mũndũ gwĩtwo Amloche mbeca icio. Koguo ũguo Kenya yonio rũkũre na maũndũ marĩa Kenya ĩngĩkwo nĩ hamwe ona gũikio nja wa gũgathaka kana gũthaka mbĩtĩka cia gwetha kanya ga gũthaka mbĩtĩka cia World Cup mwaka wa 2022 angĩkorwo Kenya ndĩgũkorwo ĩmũrĩhĩte mbeca icio. President wa kĩama kĩa mũbira wa magũrũ bũrũri-inĩ FKF, nĩwe Nick Mwendwa, rĩu nĩ arerĩte ngathĩti ĩno ya Standard atĩ rĩu nĩ morĩtie ministry ya mathako ĩmateithĩrie kũrĩha mbeca icio kana mbirũ ĩyo kũrĩ mũndũ gwĩtwo Amloche. Ona kũhana oro ũguo, mũndũ ũgwĩtwo Minister Amina nĩ araririe na ũkari kana na ũcamba na araria na ũrũrũ mũingĩ makĩria. Arauga thirikari ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩtĩkĩra gũteithĩria FKF kũrĩha ciringi mirioni 109 kũrĩ mũndũ ũmwe kumana na mahĩtia marĩa mekirwo nĩ Federation. Kũragĩtuĩka Federation ĩyo yakorirwo ĩgĩikia nja Amloche na nĩ yarĩ na thirĩ wake wa ciringi icio mirioni 109 kũrĩa rĩu FIFA yugĩte mbeca icio no irĩhwo Karothwa na Mbiri. Kwaga ũguo kĩama kĩa FKF ũndũ ũmwe na bũrũri wa Kenya ikorwo igĩtacũkĩrio matacũkia marĩa kĩama kĩa mũbira wa magũrũ thĩinĩ wa thĩ FIFA gĩtanĩrĩire nĩ matacũkia marĩkũ. Hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ mũthia wa marĩa twagũthagathagĩra rũcinĩ rũrũ gũkũ nĩ kwa Moses Kanyira TV na ngathĩti ĩrĩa ĩhotire gũtũkinyĩra nĩ ngathĩti ya The Standard na noyo twakorwo tũkĩmĩguũria na kũng'etia marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ ĩno na pĩnji cia thĩinĩ twamamotora wega na tũkwambĩrĩria harĩ pĩnji ya mbere nĩyo ĩkugĩte atĩ rĩu mbara nĩ ndangathe. Ĩno nĩyo pĩnji ya mbere ya ngathĩti ya The Standard na tũkũrĩkĩria hau mũthenya wa ũmũthĩ na thengiũ nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ. Nyambe thome message cigana ũna itanaumagara. John Gĩkeri, good morning Mr. Kanyira, listening you well. Francis Ng'ang'a, good morning Kajira, tuned in Naivasha, Karagita stage Puda. Ĩyo nĩ stage Puda kũrĩa Karagita mwena wa Naivasha. Na mũndũ ũgũtwo Francis Ng'ang'a kauga nĩ athiĩte na mbere na gũtũthikĩrĩria. Tũkĩrora ingĩ nĩ John Jane Wacuka aragĩkiuga arĩ hamwe na ithuĩ mũtambo-inĩ wa Moses Kanyira TV na akauga thengio ĩno nĩyo TV ya mbere YouTube gũkorwo ĩgĩtũrehera maũndũ ma magegania. God bless you. Milka Wanja aragĩkiuga aratũthikĩrĩria arĩ kũrĩa mwena wa Thĩka na maũndũ nĩ mega mũno kwa Moses Kanyira TV. Ũngĩ ũratũthikĩrĩria arĩ kũrĩa mwena wa Subukia nĩ James Mwangi. James Mwangi arauga atĩ kabisa getting you loud and clear. Gabe Gabe aratũthikĩrĩria arĩ kũrĩa Saudi Arabia arakiuga ndani kabisa. Jane Wangai aratũthikĩrĩria arĩ kũrĩa UK na arauga maũndũ mathiĩte na mbere kwagĩra kwa Moses Kanyira TV. Anne Mary Wanja aratũthikĩrĩria arĩ kũrĩa mwena wa Seattle America aragĩkiuga maũndũ kwa Moses Kanyira TV ti ta gũkũ kumagwo. Ĩngĩ ĩrĩa ngũrĩkĩrĩria nayo nĩ Jennifer Agoni. Jennifer Agoni arauga arĩ Saudi Arabia na maũndũ magĩrĩte gũkĩagĩra. Na mũndũ ũgwĩtwo Uncle Joe arauga arĩ mwena wa Kayole na Moses Kanyira TV nĩ ĩraruta wĩra mwega na agagĩkiuga atĩ Uncle agagĩkiuga tita gũkũ kumagwo. Na nĩ ngarĩkia na gũkwĩra kwa Moses Kanyira TV tita gũkũ kumagwo. Tindia thayũ na Ngai akwararamĩrie mĩhaka wĩra ũrĩa ũrarutwo ũthereme na ũgĩe indo na warĩkie kũgĩa indo Ngai acirangĩre.